Hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi a rũhonge rwa thũgũrĩ ya mĩgũnda mwena wa Naivasha, amemba a ngwatanĩro ĩno mambĩrĩirie mĩtaratara ya gũtheria rũhonge rũrũ na gũthũrima werũ onjoria arĩa marikĩtie magũrũ kuo, makiuga thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire wendia wa mĩgũnda nĩ ungumania. Nĩgetha tũcokanĩrĩre hamwe tũcarie kĩhonia gĩa thũgũrĩ ya mĩgũnda. Koguo nĩngwenda njĩre customer citũ na andũ arĩa matũgũragĩra mĩgũnda nĩ tũmenyete kĩrĩro kĩao, na nĩkĩo tũkĩte gũcaria kĩhonia na tũmwĩre guoya rĩu nĩ ũthire, tondũ nduma yathanaga nĩ ũtheri gũkũrega kwa gwathana. No ona magĩtheragia mwena wao manyitĩrĩire atĩ harĩ bata ministry ya mĩgũnda ĩtigĩrĩre nĩ yekĩra motungata marĩa maheanagwo ofici-inĩ cia mĩgũnda mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, makiuga ithenya rĩrĩ nĩho andũ aingĩ makungagĩrio wara. Kũrĩ mathĩna maingĩ, thirikari no ĩteithĩrĩrie ũhoro wa digitization all over the country. Kũrĩ maũndũ ma tax building materials. Kũrĩ hĩndĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ya 2010 magĩkiuga atĩrĩrĩ, reke tweherie tax ya motorbikes. Gwathire atĩa? Kwĩna motorbikes cigana ũmũthĩ. Koguo no meke the same maũndũ marutĩte wĩra, reduce kana meherie tax imwe cia building material, major items. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ĩikĩtie ihoya kũrĩ kambuni makĩria ma 2,000 rĩa kũmoria maingĩre ngwatanĩro-inĩ yao, na atĩ gũkinyĩria rĩu no kambuni 540 irĩ rungu rwa iburi rĩrĩ. Association of Real Estate Stakeholders nĩ kĩrĩ na amemba makĩria 500 na nĩ tũratargetinĩ maũkorwo marĩ 2,000, tondũ kuma next week nĩ tũgũthiĩ macinani na twanjie gwetha andũ aitũ nĩgetha tũcarie ũrĩa ũkagũra mũgũnda ũtagũte mbia ciaku rĩngĩ, tondũ ũhoro ũyũ ona ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte kĩeha. Nĩ ngwenda mũndũ wothe ũgũraga mũgũnda rĩu amenye kĩhonia nĩ gĩũkĩte, no kĩgũra mũgũnda kambuni-inĩ ĩyo mĩũria kana ĩ thĩinĩ wa association, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa thĩna ũkagĩa handũ ũngĩũria kĩũria. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.